Na nĩguo mwatigana na Njogua wa Cira, mwatigana na John wa Hianyo, Uncle John o DJ J254, nĩ twatigwo nake gũkũ nĩgetha tũthiĩ nginya thaa 10 na Zilizopendwa. Etagwo Gathuki Mundu ä wa Kacungula gä geni harä a hothe å rä, karibu tena sana harä a hothe å rä. Ngatha cia mwanya muno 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 muno. Na rũciũ nĩ mweri twendi, mweri 20, mũthĩ mweri 19, na ũmũthĩ nĩ mweri 19 mweri wa 2. Watu wa Arsenal vipi? Tũkũhe tũu tuothe tũtetũ. Na nyambie na mbeca kagera gwĩ paybill number ya 966255, paybill number ya 966255. Ndĩna mbeca cia gũkũnengereria mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrambĩrĩria na andũ ana, oro mũndũ oro mũndũ 300,000, 300,000, na andũ angĩ kĩhĩri kwĩyandĩkithia 50,000, 50,000. Icio nĩ andũ kĩhĩri, o mũndũ o mũndũ mbeca ciake amũkĩre nĩgetha twambĩrĩrie wike wiki itũ ya mweri wa ya wiki ya mũico actually ya February, tondũ ĩno nĩyo mweri ũyũ ũthiaga mũno nĩ 28 nĩguo twendire. Koguo next weekend gakorwo twĩ mũico wa mweri na nĩ gwakorwo gwĩ March. Kũvana atĩa ũrĩa kwega? Paybill number 966255, account name wikira ndemwa kia amount ikira ciringi 100 kana 101, ukorwo wina mbeca. Nĩ ciringi 100 kana 101, ukorwo na mbeca. Paybill number 966255. Kuvana atia ũrĩa kwega? Anengera andũ ano mũndũ o mũndũ ngiri mĩrongo, 300,000, na andũ angĩ kĩhĩri o mũndũ 50,000, 50,000. Andũ kĩhĩri nĩ kuga atĩa? Nĩ andũ 10 kwambata ũguo, o mũndũ 50,000, 50,000. Paybill number 966255. Karibu sana. 966255, account name ĩkĩra ndemwa K, amount wĩkĩre ciringi 100 kana 101, ũkorwo wetereire mbeca. Paybill number 9662 bororo. Thutha wa ndagĩka 4 njũke ngũnengereria mbeca na ihenya. 96 62 55. SMS yako yako ni 20014, amount wĩkĩre ciringi 100 kana 101, account name ĩkĩra ndemwa K, paybill number 96 62 55. Ĩyo nĩyo paybill number. Mũrata tigoro na ndũkaigue ũru mwendwa, twatigana mĩrĩti ngoro, tiga kuma ngoro mwendwa, ciugo tũkwarĩtie kabere gĩituĩke kĩmeru ngoro, nayo kici na kũhĩmbĩria ituĩke kĩrore ngoro-inĩ. Ngai enda nĩ tũrĩonana. Asante sana murata tiguo horo rwimbo rwa James the Bogu wa mwarimu. Thank you muno haria hothe uri ndirakuona muno muno. This is a 30-second ad. That's not long, but it's long enough to do something that could save you money on your energy bills. In 30 seconds, you can turn your boiler flow temperature down to 60 degrees, or switch off unused appliances, dial down the temperature on your washing machine, or swap in an energy-saving light bulb. Each one you do will be 30 seconds well spent. They all add up and could save you hundreds of pounds. Visit gov.uk/save energy for more energy saving ideas. Kinyua senior Irũngũ wa Wanjiru Kamau wa Musena Kamau Musena Musena ngu Musena ngu na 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 na. Thank you muno ciko wa Naivasha Sam Hong Jerry wa Nyamĩtĩ Samuel Maina Mataiga, thank you, thank you. On Facebook ona no ũraria ũraiga wĩ in the area. Tena DJ J254 turabilia tabarĩra ya zilizopendwa haria cama wa mũgĩkũ ũkoragwo ũcamĩire kũvana atĩa ũrĩa kwega no ũratindĩka ndĩna mbeca 300,000 harĩ andũ ana na andũ angĩ kĩhĩrio mũndũ 50,000 50,000 kũgerera gwĩ paybill number ya 966255 account name ĩkĩra ndemwa K amount wĩigĩrĩre igana rĩaku rĩmwe kana igana rĩmwe kana igana rĩmwe rĩmwe weterere mbeca ici nĩ ciaku ciothe. Paybill number nĩ 966255. Are you ready? Ndagũkũrengereria mbeca na nĩ ciaku cia gwĩteithia maũndũ maku mothe magĩrĩre kwambĩrĩria rũciũ. Rũciũ nĩ mũthenya wa Monday na no bangĩte ikwendagia nyama, kwenja andũ, kwendagia nguo, ici ciothe nĩ mbeca ciaku cia gwĩteithia. Paybill number nĩ 966255 account name ĩkĩra ndemwa K amount ĩkĩra igana. Andũ arĩa mbere ahotani nũ nao 300,000. Na mũndũ wĩtagwo Simon Kajũri wa Wanje wa Wacera e mbeca-inĩ. Simon Kajũri wa Wacera e mbeca-inĩ na Cynthia Ngeshi wa Kamangu onake mbeca-inĩ. Cio nĩ ahotania kwa area mbere ya ciringi 300,000 o mũndũ o mũndũ ndigĩtie kũnengera andũ erĩ na ici nĩ mbeca ciaku cia gũgũteithia maũndũ maku mothe mabangĩke mweri wa February mwaka wa 2023 no ko January maũndũ maku matinagĩrĩra no ko February ũkĩte ũkiugaga ngwambĩrĩria January ndaremire rĩu nĩ February nĩ wĩno haha. Paybill number nĩ 966255 account name ĩkĩra ndemwa K amount wĩigĩrĩre igana rĩmwe kana igana rĩmwe rĩmwe onawe weterere mbeca. Paybill number nĩ 966255. Andũ kĩhĩrio mũndũ 50,000 ngũmagweta ngĩcoka na andũ aya angĩ nao othe o mũndũ 50,000 300,000 300,000 andũ erĩ. Paybill number 966255. Haya na ngũririkanie ngwĩre atĩ ũngĩkorwo nĩ ũkwenda skiza tune o ĩrĩa yothe rĩu thĩinĩ wa kameme ũratũma ndemwa B kũrĩ 23175 nĩ skiza tune ĩrĩa yothe ũkoretwo ũkĩigua thĩinĩ ũgũhetũkana kũgerera mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ. Ũngĩenda kwamũkĩra tũma rĩtwa ndemwa B kũrĩ 23175 nĩyo 23175 nĩ 23175 na gũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo watũma nĩ ũgũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kuma Safaricom ĩna ndeto makĩria. Tũma ndemwa B kũrĩ 23175 ũratũma ndemwa B kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo. Ririkana atĩ nĩ ũndũ mũhũthũ mũno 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 nĩ 23175. DJ J254. Macaikaraga nyũmba igana ta iri. Ndoirangianaga na tũthaburia ndĩ nyiki. Ngaheaga ciana mwendwa ngĩthambagia nguo. Nĩndĩ ndwĩrĩtie ngona wa mũndũ no ũmwe. No ndingĩgĩgũturĩria maruta Lazaro. Ndakũhe ciumia ithatũ tu na wakĩria hau ũmenye ũgĩko gakorwo ngĩ gwakwa. Aya, maitũ, oye. Mwendwa cucendari nĩ kũigua na igua ndikĩngira oitha nguraro nĩ kũimbĩrwo rũgama ndwarie. Mwendwa ririkana tũgĩthiĩ kanitha Thogoto ngengere yarĩrage karĩrĩra wendo witũ. Mwendwa kanitha-inĩ tũgĩkĩrwo mete nĩ batha mũingĩ ũtwĩroreire tũkĩnyua muma wa wendo. Korwo cuce kũna nĩ ndarĩ kĩroto ta hiki mũthenya woiki ngĩugire gũtikaigwo ngemi. Tũikare ũguo. DJ 254. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Twarĩkia kwanio nĩ ndagũtwarire korĩnju ngerute warimũ mũciĩ witũ ndũkanainame. Mwana ũrĩa wa mbere tũkĩmwandĩkĩra mũirĩtu nĩguo amũrorage hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩ wĩra-inĩ. Mwendwa ririkana tũgĩthiĩ kanitha Thogoto ngengere yarĩrage karĩrĩra wendo witũ. Mwaka ũmwe na nuthu nĩ wathomire ũrĩ na kĩyo weka kĩgeranio kĩndũko kĩandĩkwo wĩra. Warĩkia kwandĩkwo cuce nĩ ndakenire mũno tondũ ndeĩraga mathĩna nĩtwahũthanĩra. Wĩra wa ngoro werirwo na mandũ kinyaga ingĩkayũko gĩkũna gatemaga mwene. Wethithindo yakwa nĩkũmĩrĩha no kĩnjuĩre no ĩndĩ ũmenyage wagũkũ ũrĩagĩrwo thĩ. Mwendwa ririkana tũgĩthiĩ kanitha Thogoto ngengere yarĩrage karĩrĩra wendo witũ. Mbete yakwa ruta mbugere ũhoro tũtigane tondũ gakĩoha nĩko koĩ ũrĩa karĩina. Mwendwa ndeĩraga ũrĩ mũtongu ngoro ndathiĩ kũna ĩndĩ gĩthiĩ ũhoro ngoro ĩrĩaga tiwe kwenda. Mwendwa ririkana tũgĩthiĩ kanitha Thogoto ngengere yarĩrage karĩrĩra wendo witũ. Tondũ nĩ gũthiĩ ũrathiĩ ciko mũndirithia ta keke nyũkĩoro ĩno thĩ ndĩrĩ mwene. Ona ndamu arĩ okuo na rĩu ndamĩtũire maithori ma gĩkeno na maithori ma kĩeha mothe maimago maitho. Ĩni mwendwa. Ah! Mwendwa. Ũrandoro kũna ta ndombitwo na thĩna nĩ ũndũ wa thĩ ya kũma. Ta keke nyũkĩoro. Ĩno thĩ ndĩrĩ mwe ta mũrũthake hanini ke mami. Ah, ketũrũine hanini. Wapi nduru ya walapi? Hĩndĩ ũrakinya mũciĩ. Tondũ nĩ Nĩgathiĩ athiĩ ciko mũndirithia ta keke nyũkĩoro. ĩno thĩ ndĩrĩ Ndĩrĩ mwene ona ndamu arĩ okuo na rĩu ndamĩtũire maithori ma gĩkeno na maithori ma kĩeha mothe moimago maitho. Ah! This is your favorite DJ. This is your favorite DJ. Favorite. Kana rume riũa ũcio ndũmenyagwo ria ĩtarĩ injini ona bodi ĩrĩ thaka ĩtagwo thikirebu rũringi rwa mũkeũ nĩ rwega rũrĩ rwaku kũrĩngana ngwene arĩ makĩwani kandĩraigua atĩa Ndũraga ngwĩraga gũthekio No ti kwendwo nĩrĩthekagia itimũ. Mbeca nĩ Every household will get help with energy bills this winter. The UK government is giving you an extra £400 towards your bills. For most households, payments are automatic. If you're on a traditional prepayment meter, you'll receive vouchers. You will also get even more help with your bills with the Energy Price Guarantee. Find out more at gov.uk/help for households today. Nengera mbeca to ititi rĩki 15 ikinye thaa 8 paybill number ya 966255 ukuvana atia Koragwo arĩ ciringi ũngenda gwĩtwo ndari na thiomi ciothe cia thĩ ĩno ũgambire ciri ona wathiĩ kanitha wenda mũhiki mwega aracia ngiri magana. Ah, katwarie Reke ngwĩre cikũ ĩmwe nikĩrĩti nĩwe ũmenyaga ruo rwakĩo nĩndacoka coka kwĩ maitũ o ũcio tagatiga kũnjĩta mwana wake maitũ nowe kĩboko tondũ wenda kandiga ona ũngĩtuĩka kĩonje Gĩtuĩka kĩonje. no umuthi ukia mami ungiunĩka gũkũ guoko ũcoke gũthiĩ thibitarĩ Kenyatta ũrwo nĩ gũkũrengwo god forbid no wĩtĩkio ũcio wĩ nake tiwe Ĩĩ. Ona nyina wa Kenya ũcio wonaga hau twĩ nake wamuona ĩrwaga kũgamba ciri na nĩguo araiga thĩna ũtũmaga mũthuri ete mwana wake mũthee Nĩguo. na wathiĩ kanitha kũrendwo ciringi wenda wenda mũtumia mwega racia ngiri magana. mũrĩage mũthanga na nĩkĩ gĩatũmaga tũtikerwo maũndũ maya tũgĩkũra Thiĩ hau ũtware kĩrĩa. Tũbũri tũmĩgoco. Tũraragia irana Nĩũkwĩrwo vamũkĩre cia Gatonye wa Mbũgua mũthee kĩbara Ndagĩtĩka mũno Mr. Gatonye. aranjĩraga ira kũrarĩ nao Ah, nĩ inya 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 inya. Tondũ ũcio nduka aiyaĩ maitũ nowe kĩboko tondũ ũcio ndakandiga ona ingĩtuĩka kĩonje nowe kĩboko tondũ ũcio ndakandiga Ona ingĩtuĩka kĩonje. ũcio wonaga wa mbũi Ĩĩ. ũcio ona ũngĩrwara ona ũngĩaga kĩndũ Nĩguo. ndakagwĩta mwana waku Nĩma. nona mami kĩrĩa mami angenie ende mami ahũragĩra thimũ thimũ akanjĩra atĩrĩrĩ mũriũ nĩ ũngĩire tamba ũnjikĩrie kĩndũ Ĩhĩ. na ndirĩ ona kĩ ngamenya ũyũ nĩ ngũhenia mami tareke ngũikĩrie hwaĩ-inĩ Ĩĩ. ndĩracikoneka oburaindo okorwo nĩ mandi Ehe. no mũtumia ũcio akanyumĩria akanjĩra mũriũ amũkĩra irathimo Nĩguo. Ĩĩ, na wagi ndũmenanagĩrwo Nĩma. nyina wa Kenya nĩndacoka kwĩ maitũ mũrĩnga wake tondũ ũcio ndakandiga maitacoka kwĩ maitũ ngarĩe mũrĩnga wake tondũ ũcio ndakandiga Iye maitũ nowe kĩboko nowe ndakandiga ona ingĩtuĩka kĩonje na ti itherũ ti itherũ Mũciari nĩwe mũndũ ũrĩa ũtangĩgũtiga. he mũtumia wĩtagwo Mary Mũmbi tũmwĩtaga wa Kangi no etagwo nyina wa Mwangi Nĩguo. nĩ tata nĩ brother ya nyina wa Kinyua ya baba wa nyina wa Kinyua nĩ arĩ mwana wĩtagwo Shiro mũrwaru ndarutaga harĩa akoragwo kahuchia-inĩ ũngĩheo ũcio mwana mũikare nake mũthenya ũmwe no ũmenye kũmũtũrĩra mũritũ kĩa mami no ta maka ndangĩtiga kũmwĩta mwana wake Nĩguo. ũgacoka ũgoka Nairobi Ĩĩ. Eh? Ĩĩ. mũkanyitana na njeri na njoki na ngũkũ na njambi na ũ Ĩĩ. ukahura tibũ ukahura tibũ ukahura tibũ ukahura tibũ tibũ ya maithikiri Eh? Ehe. ũkamĩhũra ũkamĩhũra ĩtekumia nyũkwa gĩkungithia Eh? J. Favorite mĩaka igana ĩrĩ kana ĩtatũ niĩ ndongire mĩaka ĩtandatũ wĩraga ndaimaga thukuru ngĩra mami mami njũke nyongere kũu kana nĩ ũgũka Nĩ ũhana, nĩ ũhana, nĩ ũhana. nĩguo ona inoro riumaga riumaga hĩndĩ ciothe white Ĩĩ. ũcio mama wongire mĩaka ĩyo kariganĩrwo nĩwe Anyway, andũ nĩ maũndũ maingĩ nĩ makĩhanĩkaga kĩa mami ĩ Nĩguo. rĩngĩ ũkaga ũkaremwo nĩ kũinũka nĩ wagi hihi no gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũtumia ũcio wagũciarire Na nĩguo. nĩkĩo kĩrauthi araiga ũguo Nĩkĩo eragwo nĩwe Ngai ya kerĩ. Mũciari nĩwe Ngai ya kerĩ Ngai yaku ya kerĩ. na to baba to mamu wanyu Nginya Ona baba wanyu. Iri wa tiga nĩ Ndaiga mũciari, mũciari nĩ baba wanyu na mamu wanyu. ndĩranyita tiga nĩ gakaũ Ĩĩ. ndũngĩrahuia Ai. Andingere gũkũ. Tiga nĩ kĩnyua ndingĩonekire ekĩrire kĩo ngĩciarwo. Macokerie ngatho mũno Ah. aciari acio akwa Aciari mũno mũno mũno. Peter Gakau Mr. Peter Gakau na na Eunice Wambui. Na Madam Eunice Wambui. Yes. Ĩrania mũno kũrĩa Gatũndũ ongeithĩria wa 254 nake tũthakĩre rwĩmbo Kĩoragia akahikania rĩ ũyũ otake kũmũhe ũhoro acoke atuĩke mũthuri ake Ngai ũramũtua ũ soon is very soon kana ndũkwenda. Oh, nĩ rwĩmbo raina kana nĩ Nĩ rwĩmbo ndĩraina. Oh. Ah. Mwendwa. Mwendwa ũyũ akahikania rĩ Oh. hotage kũmũhe ũhoro. Nĩ rwĩmbo niĩ ndĩraria ũhoro waruo we wĩna mama surwa Mĩokoragwo arĩ we nake. Na ti ũnume. Eca, come on. Tũkwĩhumba ĩmwe. Ah, tũtiĩhumbe nama nama. Kanitha wenda mũhiki. Haya, reke nyambe kũnengereria mbeca paybill number 9662 55 account name wĩkĩre ndemwa K amount wĩigĩrĩre igana ici mbeca. Ireke ngwĩre cikũ ĩmunĩkĩrĩti nĩwe ũmenyaga ruo rwake. Nĩ ndacoka kwĩ maitũ o ũcio Tagatiga kũnjĩta mwana wake. Maitũ nowe kĩboko tondũ Tondũ wenda kandiga ona ingĩtuĩka kĩonje. Waithaka wa Jane anjĩra atĩrĩrĩ, he rwĩmbo twathaka rwa SK Kimani, nĩwe Waithaka wa Jane nĩ mũini njorua na he rwĩmbo twathaka Rwa rwa SK Kimani. SK Kimani etagwo Samuel Kimani SK Yes. Kimani rwĩtagwo wahenagia nĩkĩ twathaka rũu rĩ aithaka ima maitho ta rũũ nĩ rũ nĩ ngũthi ya ngũina rĩrĩa ine kũrĩa mũno Juja ira na kũrĩa mwena wa Stadion mena Prince Mwakagari aranjĩra rwĩmbo rũu nĩ ndĩrarwenda ngengũtũmĩre kĩa mami ngwĩciria tũkũmũikĩria rwĩmbo rũu nĩgetha onake practice ainage. He rwĩmbo rũngĩ endete mũno rwa David Karanja. Ona rwo ona ona rwo Ĩtagwo kĩ? I think nĩ ĩtagwo Cecilia. Nĩ Cecilia, I think. Yes, yeah, ona ona yeah. ona ũyũ ũrathaka rwĩmbo rwake Sam Kĩnuthia rĩ ithe ndainire rwĩmbo rwa baba baba ĩ rwĩtagwo atĩa rũrĩa rũrĩa waitha kwa Rũrĩkũ? njĩrĩ Rũrĩkũ? baba ĩ wandigire ongĩkwenda Oh, yes, baba yes. ĩ wandigire baba ĩ akĩina rwĩmbo rũu rĩ Yes. nĩ ndaiguire ina na tha nyingĩ mũno na kamwana wao wa Jane maina rwĩmbo rũu imwana icio ithatũ ciothe rĩ maina rĩa baba rĩ na video yarutwo rĩ ngĩona the meaning Nĩguo. nyĩmbo nĩ mũciĩ tondũ gathuke mũndũ na DJJ kuma gwa kamemeri marakũhũrĩra nĩ wacara harĩa ha paybill number Hau ha 966 255. 96 62 55 nĩ weyo 96 62 55 ndakũhũrĩra gũkwĩra Mrs Munene nĩwe mũhotani wa gatatũ wa ciringi 300,000 kuma gwa kameme kau ka mũingĩ nguga mbunjete kwano thengio mũno. Ah, ndirikania rwĩmbo rwa Kariũki wa Kĩrũtara wĩtagwo aigaga aigaga kĩririkane Herode oigĩte marigithathi makĩũragwo na no kwagĩire njamba ũmenye Ngai arĩ hinya ũgũtwarwo nĩ rũrũ ta thigari iria ciare cia Firaũni gĩtiga kũngua njiga thĩ ndũrĩkie gĩtiga kũngua njiga thĩ kĩrĩa marĩ njiga thĩ watua gũtwara ndũgatũme rũkĩndware. Nĩ nĩratiga ũkue. Nĩ nĩratiga ũkue. Ũkire rĩ maikroboni-inĩ na ndigire wĩ harĩa mathani-inĩ ciaku. Kotarithaga. Ũkĩndora na wĩrore ĩ. Gũkua rĩu ti kũhomia mwana. Rĩu nĩwe mwana ndĩ mũrebi tiga arariĩ. Ĩ nĩkĩ mwana wa mami na baba. Oh, Ndĩ mwana wa mami na baba. mũndũ wĩna ndaru cia mũthemba ũyũ na Eh, eh. na mbutu no kũmunyũka igĩũka cia white. Tiga ũguo. Ta rĩu ũngĩũria baba ĩ, Eh. angiuga ũcio nĩ mwana wakwa. Oh. Wenda kuga angiuga atĩa? Ah, kawangiuga ĩno rĩu nĩyo Ndũ. nĩyo Ndũ. ĩrĩa yakwa ng'ong'o. Mami ndagwĩtaga kana gakwa. Oh. Mami wanyu. Mami. Eh. Ai. Anjĩra nĩwanenehire rĩu kĩhĩ. Nĩwanenehire. Ehe. Ĩ nĩwanenehire kĩhĩ. Rĩu wĩ mũburi. No wĩ mwana wakwa. Coke ũnjĩre ngũkue. Kariuki aigaga nĩ kuma ndemi na mathathi. Ithaka ici nĩ citũ na tũtikendia, twagũrire thakame. Kĩrĩa itareka. Gĩkũyũ gitũ. Na gũkũ. Tiga kũngua, tiga thĩ. Kĩrĩa marĩ njiga, kĩrĩa marĩ njiga thĩ, njiga thĩ, ndekia pio. Kenya tunataka ukweli. Asante sana. Reke kio kanjo kengereria mbeca ingĩ. Twambe tũthakĩre rwĩmbo nĩ DJ J254. Ũkũrĩ gwa kameme kau ka mũingĩ. Nĩ thaa 8 reke tũruge ithaa tũkĩra nyĩmbo. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Kenya, thukuru ũhĩmbĩirio mũno nĩ a Kenya nĩ ũndũ wa gũthomithania ũtereba marĩ na ũigĩrĩrĩki wa barabara makĩhũthĩra accredited na experienced instructors kuma Petans Kenya. Amũkĩra ushindi kwa wote campaign, ũraheo special offer ya 20%, ũrathomithio driving na gari za kisasa hamwe na computer courses, ũgatuĩka a competent digital driver. Warĩkia kothi ũgeka exam, then wahĩtũka ũgatuo na driving license. Mũciari, ndũkareke mwana waku aikare idle, tondũ an idle mind is a devil's workshop. Tũcerere Kasarani hakuhĩ na Equity, Ruiru kũng'ethera main stage, Githurai 45, Juja, Gĩthũngũri, Kawangware, Kikuyu, Wangige, Limuru, Thika, Keno, Makongeni, Kabati, Kĩganjo, Murang'a, Karatina, Nyĩrĩ, Othaya, Kagema, Kĩrĩa-inĩ, Kangari na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0721328383 kana 0705050504. Nĩkumanjokerire ndo ya redio yakwa niĩ ndahingũrĩra kameme, ndaigua nginya neiba agĩtheka nyũmba nake ahingũrĩire kameme, ndathiĩ na mũng'etho ndakora andũ akenu kumbe othe maraigua kameme, hau mũkinyĩire andũ a nyũmba itũ mũtigagĩthiore mĩtambo, ndaingĩra ngari-inĩ kameme, andũ me mũgũnda kameme, na mũhurũkĩte kameme, maũndũ mothe no kameme. Aiyũri ndũhingũrĩre woi na nĩguo kurire. Gwakinya muthenya wa Sunday tukunengagĩrĩria mwago wa ciagatene haha ikinya nĩ rĩa merĩ na kuna cama wa rwĩmbo rwa Mũgĩkũyũ. Cemania na DJ J na Gathuki Mũndũ thĩinĩ wa Zilizopendwa o muthenya wa Sunday thaa 7 nginya thaa 10 mĩaraho. Zilizopendwa. Kenya juima baritage thongori. Ageithĩrio Priscilla Gathoni arĩ nĩ mũhiki agĩthiĩ. Gũtirĩ ũndũ ayanyo anyao Tony Yangi no ũrathoma aithakia etherio ithaka wa Jeni na wacira wa Karangatha mũthere kũrĩa Club House na Vasha ũguo kĩa mami ũyũ nĩ DK wa Maria aca ti DK ti DK ngwĩra nũ ah ndiũĩ ndakũngia nũ ũcio ndukanjire anyway reke nyambe ngũrekererie mbeca paybill number ya 966255 ahotani akwa ndinarĩkia kũheana itharu rĩathira angĩnjĩrie mũthuri wĩtagwo Wacira wa Karangatha ũyũ nĩ ta nĩ ta nowe mũriũ wa HM Kariũki nĩ tondũ muno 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 murata wakwa etagwo Wacira wa Karangatha no muthi araringithia rwimbo rũnene muno rũrĩa na album launch. By the way muthi ni album launch nene muno muno live na performance yothe kũrĩa Naivasha. Vasha, here we come. Arekia nĩ kũbata Naivasha ũrĩa Club House next to Bubbles kũrigania na Bubbles Naivasha waithaka wa Jeni na Tony Yangi no ũrathoma Tony kana wanyita degree waigire kĩigana ciaigana nĩ ciaigana. Enough is enough. Other mũgiri tũraringithia kũrĩa na ithaka wa Jeni na Tony Yang kũrĩa Club House, Club House kũrĩa Naivasha kũrigania Club House kũrigania na Bubbles na Luce Show album launch. Acira Karangatha bado gũkũ area andĩ inanda cia mũng'eto ciothe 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 agethirio mũno wa Frangia kũrĩa mwena wa Kirere. Asante sana baba mama Kefa Kinyozi, asante sana John Bagi kaboom Safira Kinyajui, thank you muno Ndung'u wa Mutahi, thank you muno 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 mutum muturu wa Kiamatheri, thank you Kiamami muturu wa Kiamatheri John Chege kuma Githumu geithĩka Kiamami agethirio Maina Gibbs kuma kuria Githurai 45 geithia X Guard Security geithiria X Guard Security Services othe nĩ Samuel Kigamba mwene ngarariga ũrendia mbeca cigana ngarariga mũhonoki we ndikũgũra ndikaĩhũka kũgĩrwo na gũkũ mũhonoki rwa Kariũki wa Kĩarũtara thank you muno kuria kuria wa Kariara Snacks thank you muno Matara Sako Fita wa Ngoigua thank you Kiamami ngari KD 257F Njoroge wa Kiothe Kiharia Forest Lane geithĩka Gĩkonyo wa thoko ya Kayore Njuguna wa Luthuli salimika sana Ndung'u wa Nyambura original geithĩka sana ũkĩnyandĩkĩra message yandĩka rĩtwa rĩaku nĩgetha ngũmenye tondũ nĩndĩrateire thimũ ĩno nĩ ĩngĩ ndĩ nayo. Honorable Ken Tams MCA Thika Township Shuka Kabum agithua koina wa Kamacaria asante sana kuria Eleganza kuria Rwaka mendagia wine and spirit kuria mwena wa Limuru geithirio Bronco na muka aramendagia Lika City kuria Limuru ekitethi wa iria Egio Kongo gaka nĩ kahĩ gakwa getagwo Kongo na my sister wĩtagwo ũrĩa ũrĩa mũkũrũ Wĩra maita maingĩ ndĩ sister ithano niĩ mbere yakwa. Nĩ wa gatano, nĩ wa gatano, nĩ wa gatandatũ gwitũ. Waithĩra, Wanjirũ, Wangũi, Nyawĩra, Ruthu. Nĩ wa gatandatũ gwitũ. Geithia my husband, ndikũmũgeithia. Geithĩria my husband Baba Sam wa Saki Electricals Dandora Phase 4 Destiny Court na my son Sam Mutukanio wa J Kotov na itwo Lili agagaeni ndũgĩconoka wĩtagwo Lili wĩtagwo Lili ani kana Mrs Sam ethanie Dandora mũno Saki Electricals. Congrats Father Thomas Kibo nĩ kĩboo kana nĩ kĩboo akunũrirwo Friday akunũrirwo Friday niwe wekamitha mutimumu na St Joseph Catholic Parish Kĩganjo Atondo South nekuo oimĩte kamũiria athiĩte kũrĩa aratũmirwo kana kũrĩa aratũmirwo nĩ Gabriel Gatheca Mũritũ na Father in charge Father Njoroge na Father Mambo atungatĩri othe mageithĩke othe kwanja nĩ weka wega mũno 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 tondũ haha nĩho ngũhota kũgeithĩria andũ othe atungatĩri mũtungatĩri wothe wĩtaga mũtungatĩri utaga wĩra wa Ngai kũhunjĩria andũ kwĩyarĩria ũkĩaragĩria andũ Ngai atũrĩa akũrathimĩte. Congrats sana Father Thomas Kifo akunũrirwo mũthenya wa Friday niwe wekamitha mũtimumu kana mũtimumu nĩ mũtimumu kana nĩ mũtimumu nĩ mũtimumu na St Joseph Catholic Parish Kĩganjo Gatondo South nĩ kwaumĩte kamũiria thiĩte kũrĩa kũrĩa aratũmirwo nĩ Gabriel Gatheca Mũritũ na Father in charge Father Njoroge na Father Mambo hau niho ngeithia andũ othe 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 atungatĩri. Stephen Ibro wa ngathĩti ya People Daily kũhana atĩa no mũramĩandĩka turutana nake gũkũ agwo Stephen Ibro niko chonjo nikiwa wa Ngigĩ ata gĩthuku wa mũrĩithi wako chonjo wakiwa Emma Butchery wa Ngigĩ. Oh, by the way, Steve naimire gũkũ by the way. Thanks bro. Steve ndandika thikũ ici ndandika ũkoragwo kũ rĩu wamĩtũ wa KDJ 220R 2NK Shato asante sana nĩ ndarĩkia na ngeithire reke ngũhe mbeca paybill number ya 966255 account name wĩkĩre ndemwa K amount wĩkĩre igana kana igana rĩmwe rĩmwe igana rĩmwe nemwe na haha rĩ mũhotani wakwa wa mũico wa ithaa rĩu rĩathira nĩwe ndĩrenda gwetha nĩgetha ningĩ njoke ithaa rĩrĩ na mbeca mumu ithaa rĩrĩ ndĩ na andũ igana rĩmwe na andũ angĩ atatũ o mũndũ o mũndũ ngiri magana matatũ ma mĩrongo ĩtano paybill number 966255 ndĩrenda kwamba kũnengera mũhotani wakwa wa mũico wa ithaa rĩu rĩathira ndemwa K amount ithaa rĩu rĩathira gwĩkĩraga igana kana igana rĩmwe na mũhotani wakwa wa mũico wa ithaa rĩu rĩathira etagwo Narua Narua Samuel Onyagũthiĩ oh, sorry Salome Nyagũthiĩ haiya nĩ ahiki nĩ mũthenya wa ahiki leo ni siku ya nyararis paybill number 966255 ekengwĩra ithaa rĩrĩ na mbeca cigana rĩa inyanya kethe kĩhanda thaa kenda onayo kona mbeca paybill number 966255 wambĩrĩria maũndũ maku mothe wĩbange maũndũ maku magĩrĩre nĩ atĩa wĩ mwega ndĩraria na Salome Nyagũthiĩ bundi no etagwo bundi nĩ wĩ bundi nĩ kĩ na gĩkũyũ nĩ kĩ Nĩ mũthoeki. Ate Nĩ mũthoeki. Bundi rĩ na gĩkũyũ rĩ nĩ nyamũ ĩtakoragwo nĩ nyoni ĩtakoragwo yendetwo nĩ andũ aingĩ tondũ ũtuĩkaga atĩ ĩrĩraga iria na ĩngĩgamba hakuhĩ na kwanyu anga mwage gũthecereria mũtĩ mũcumarĩ anga mũitĩrĩrie cumbĩ no ũcio no ũte atĩ anga nĩ gũgũkua mũndũ nĩguo andũ moigaga nĩ wamĩmenya na gĩthũngũ ĩtagwo atĩa? Kanini gĩthũngũ nĩ kĩrora. Don't worry about it. Don't worry about it, my sister. In English, it's called owl. An owl. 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 Na gĩkũyũ rĩ ndariganĩrwo naniĩ rĩu rĩ gũkũ nĩ gwa kameme kau kamũikĩtwo na DJ J254 njĩtagwo Gathuki Mũndũ Bundi ĩĩ nĩ gwa kameme Mrs Bundi Thengiũ Ngai. Ũraiga thengio Ngai nĩkĩ? Tondũ nĩ ngũcerete handũ na ngĩikia kĩndũ ngahoya Ngai mũno aringe kĩama. Na ũraria gĩkũyũ gĩthaka takĩ onokorwo ndũrakĩaria wega nĩ ũrakĩogora rĩ wĩna gĩkũyũ gĩthaka mũno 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 waragia kĩ lugha yaku ya vernacular? Kĩrĩnyaga. Oh nĩ gĩkĩrĩnyaga i Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ a Kĩrĩnyaga marie Gĩkũyũ gĩthaka ũguo. Wĩna Gĩkũyũ gĩthaka nĩ twarangie. Nĩkĩ wĩkaga Kĩrĩnyaga? Niĩ hũraga mbica. Ehe. Na gũcora no njore mbica cia ciana. Ehe. Ngacora mũndũ ndamuona. Haiya no ũnjore. Njora na nake Mr. Bundi nĩkĩ ekaga? Mr. Bundi atumaga iratũ. Aha. Gũkũ rĩ nĩkuo maũndũ mothe marĩ tondũ gĩtũmi kĩa ngũhũrĩre thimũ rĩ nĩ wacera harĩa ha paybill number 9664 96 62 exactly 966255 966255. Mrs. Bundi, tarora message ciaku. Oye kudore. Paybill number 966255. Count name wikire ndemwake amount wikire igana ndare ni gukura ni mbeca cigana urekira. Mrs. Bundi. Hello. Nuona kindu? Ngai ni ndona. Wega ni wana na gute. Oi ni ndona ni ciama. Wona cigana? Ndona ngiri na ndona 150. Ehe. Na ngiri 150 yo ingi. Ni ciaku ciothe uthire mbere na gutherema no ungethirie Mr. Bundi na andu a Kĩrĩnyaga othe. Thank you imeni, asante. Gikuyu tamu sana. And one day they do discuss kaundu kau na mundu tukerana andu a Kĩrĩnyaga ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga mage kwaria Gĩkũyũ. Rĩu mũngĩ Gĩkũyũ kĩa Mũrang'a Nyĩrĩ kana Kĩambu kana kũrĩa Gĩkũyũ kĩa Mũrang'a nĩkĩo metũmĩndĩgi magũrũ. Na mũkũrũ wa Nyagathanga kũ nĩkuo niĩ njiarĩirwo na kũrĩa Kandara yani. Gĩkũyũ kĩa andũ a Kĩrĩnyaga he andũ twaragia tukaiga nĩ maregaga kwaria Gĩkũyũ kĩu makĩaria na andũ a Mũrang'a. Monaga ta marahĩtia. That is the best vernacular language that you can speak and make someone from Murang'a proud. Tuigua tukereta muno mugitwaririe Gĩkũyũ kĩu kĩanyu. Gĩthaka ta nyama. Paybill ndaigua ndamici nyama ya ngũkũ. Paybill number ni 96 62 55. Account nĩ mwĩkĩre ndemwake. Ithaa rĩrĩ ndĩ na andũ atatũ o mũndũ 350 na andũ angĩ igana o mũndũ 30,000. Ithaa rĩrĩ nĩguo ndĩreka registration. Ithaa rĩrĩ nĩguo ndĩrandĩkithia andũ. Ithaa rĩa mbere ndinahota kwandĩkithia andũ aingĩ, ndandĩkithia andũ 50. Ithaa rĩrĩ ngwandĩkithia andũ 100 o mũndũ na tigiti wake wa ciringi igana, ciringi igana. Paybill number ya 966255 kana ciringi 99 kana ciringi 101. O rĩkĩrĩa ũkwenda gwĩkĩra ĩkĩra kĩo kĩrĩa thimũ-inĩ yaku ĩkĩo kĩrĩa gĩatigara wagũra cumbĩ cukari igana rĩu no rĩgũteithie. 966255 account name mwĩkĩre ndemwake amount ĩkĩra 99 kana 101 kana 100. Paybill number ni 96. Thengio nĩ kũhũrĩra reke ngũmĩrĩrie rĩrĩa Ngai e hakuhĩ gũkwambatĩria level ĩngĩ maũndũ mahanaga ta maharagana arata magagũtiganĩria andũ magagũcambia ũgatigwo o ũguo wĩ wika na hĩndĩ ĩyo nĩguo nake Ngai okaga akegocithia agagũtwara level ĩngĩ. Ili kuset level ingi kama skiza tune yako, dial star 860 star 388 hash. Kwĩrwo atĩa my brother? Mzuri sana. Na gĩtũmi gĩa gũkũhũrĩra tondũ namba yaku ndanengerwo kuma kwa Lotto. Ehe. Nĩ nĩ ndĩrakũhũrĩra ũkũmenyithia atĩrĩrĩ. Ehe. Nĩ wĩhotanĩra shopping voucher ya mũigana wa ciringi 50,000. Eh. Thank you, thank you. Wambĩrĩirie gũthaka Lotto kahinda kaigana atĩa kana ũthakĩte Lotto kahinda kaigana atĩa? Nilianza kucheza on March 2022. Ehe. My uncle ndio aliniintroduce kwa Lotto. Mũndũ ũragũthikĩrĩria ũngĩmwĩra atĩa ciĩgiĩ Lotto? Aendelee kucheza, asikufe moyo. Hata mimi nimekazana bila kushinda but siku give up. This message has been approved by the BCLB. Thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irungu Kang'ata nĩ ĩramenyithia aikari othe a Murang'a atĩ nĩ gũgũkorwo na registration of dependents exercise kũrĩ andũ arĩa othe mena kandi cia NHIF nĩgetha mekĩrwo thĩinĩ wa motungata ta Kang'ata Care na motungata mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Habari mzee? Nzuri sana. Karibu Petanz, umekuja kusoma? Nilinunua pickup, nataka niwe najibeba. Ingia kwa ngari. Hebu funga mshipi. Inafungiliwa wapi? Hapa hivi. Kanyanga crash ndani, weka free gear. Free ni ngia gani? Ni ngia ikiwa hapa. Haya, gurumisha ngari. Weka ngia nambari 1. Ashiria crash pole pole. Pole pole, mafuta kidogo, inaondoka. Aya, ndio hiyo. Aya, na nimejua. Sio haraka hivyo. Twende. Gũkũ gwĩtagwo Petans. Gũthiĩ nĩ gũthiĩ tũcerere Naikuru, Nanyukie, Naivasha, Girigiri, Murang'a, Kangema, Karatina, Mwea, Embu, Nyahururu, Rongai, Kitengera, Olkarao, Injinia, Chuka, Ngobo, Meru, Makutano na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0721328383 kana 0705050504. No wĩyandĩkithie kũgerera website itũ nĩyo www.petansdrivingschool.co.ke. Ndĩraria nao my brother. Njĩtagwo Philip Henia Karoe. Gĩtũmi gĩa gũkũhũrĩra rĩ, Eh. nĩ tondũ ndĩramenyithio kuma gwa Cheza Sita Eh, atĩ ũmwe wa ahotani 150. 150,000. Eh, Ũrekire atĩ nĩgetha wĩhotane ciringi 150,000 kuma gwa Cheza Sita? No kũhihinya star 675 hash. Ũrathakire na mbeca cigana? Ndambĩte kũigua na gatonye ona Thursday. Aha. Ngĩkĩambĩrĩria kuongerera beti ya thate. Ĩĩ. Ah, ngorora ũguo ndĩnjĩtie nĩ kabonus rĩ. Ĩĩ. Nimelinganisha zote. 150. Ĩyo game nĩ it is for real. Yaani naijia irakiuma pap. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB license number 880. Mbogi ya EPL rĩu mwĩ sorted. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ciĩ live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndũkahĩtũkwo nĩ nditimũrano ici. Timu yaku nĩ ĩgũtambũrwo kana nĩ ĩgwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Gĩthomo kĩrathiĩ o na mbere gĩgĩcenjagia o ta maũndũ mangĩ mothe. Wĩna Mwalimu Plus Learning Management System, gĩthomo nĩ hĩndĩ gĩkwagĩra na kĩhũthe makĩria. Mwalimu Plus nĩ ũtungata ũratwarana na system ya gĩthomo ya bũrũri na ĩrahotithia arutani hamwe na aciari kũmenya ũrĩa mwana aragacĩra kĩmathomo. Mwalimu Plus nĩ ĩkũheaga riboti ya mũrutwo, indo cia gũthoma cia arimũ na arutwo. Thukuru ũrĩa ũkwĩyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablets na software, ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia IT. Yes, there is an education evolution, but with Mwalimu Plus, it's a revolution. Ngathĩti ya PD People Daily nĩ ngathĩti ĩkũheaga mohoro o ta ũrĩa marĩ, na rĩu no ũmĩthomere thimũ-inĩ yaku. Hũra star 550 star 4 hash wamũkĩre ngathĩti yaku wendete ya PD na ciringi 10 tu. Wahũra star 550 star 4 hash ndũgũbatara bundles, gũtirĩ kwĩyandĩkithia na gũtirĩ kũ download app o yothe. Hũra star 550 star 4 hash wamũkĩre mohoro thimũ-inĩ yaku. Ũtungata ũyũ ũhotithĩtio nĩ Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Nĩ ũthecetwo njanjo ya COVID-19? Angĩkorwo ndũthecetwo, nĩ kĩĩ kĩragirio harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ? Ririkana, kaba kũgitĩra gũkĩra kũhonio. Pata chanjo tuwe chonjo. Kũmenya ndeto makĩria nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Bengi ya Equity nĩ ĩramenyithia members ao atĩ matua gũkũhũrĩra mahũraga na namba ĩmwe tu, nĩyo 0763 000 000. Ũngĩhũrĩrwo na namba ĩngĩ tiga ĩno ya 0763 000 000 makwĩre maumĩte Equity, renga thimũ ĩyo, ĩyo nĩ mĩkora. Kũmenya maingĩ nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ kameme kau ka mũingĩ. Nĩ thaa 8:47. Nĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa Zilizopendwa. Twĩna DJ J254, njĩtagwo Athuki Mũndũ kana wa Kasungula. Kũvana atĩa? Haha nĩ harĩa cama wa mũgĩkũyũ ũkoragwo ũcamĩire, na nĩ mbeca rĩrenda kwamba gũkũnengera ithaa rĩrĩ, ciringi 350,000 harĩ andũ atatũ, na aya angĩ andũ 100. Kwĩyandĩkithia ithaa rĩrĩ nĩ ciringi 30,000. Tathiĩ harĩa Mpesa, lipa na Mpesa, paybill number wĩkĩre 9662 55. Ĩyo nĩyo paybill number, 96 62 55. Account name wĩkĩre ndemwa K. Amount ithaa rĩrĩ ndakwĩra wĩkĩre ciringi 99, ciringi 100 kana 101. We nayo korwo wĩ mbeca-inĩ. Paybill number nĩ 96 62 55. Thio thiongo wa kero wa gaithĩka warire kũkĩa mami Tom Skin, Tom Silk Skin, Silk kane Slick agĩthiongo ndani ya kero wa Gideon. Mr DJ J25 wagithĩ kena wagithĩ Mr Gacohi na staff wa Runda Kakia ndĩrarĩ kũu hwaĩ kũraihũrĩte. Twĩna J ĩreka Mr Gideon mũno. Angeithĩria mũndũ wĩtagwo Eric Bakita wa Naivasha niko ndani. Geithia Shiro wa Kubwa Seeds, mĩtĩ wa KDJ 220R 2NK Shuttle tuned on my way to Embu. Salimia Kuria wa KDD 335B 2NK Sakovana Kabum. Egi wa mĩtĩ na jeci yothe ya matatũ, jeci yothe ya nduthi, jeci yothe ya trera, rori, ngari yaku, mũndũ wothe ũrĩa bara agatwarithia ngari geithĩkai mũno. Engineer Tash Naivasha, mũroka Naivasha ha Naivasha tũroka rĩrĩ harĩa hetagwo Bubbles, twĩna Waithaka wa Jane na mũndũ wĩtagwo Tony Young na Wachiro wa Karangatha na Luce Shiro harĩa handũ hetagwo Clubhouse next to Bubbles. Iriganĩtie na Bubbles. Thank you Engineer Tash, tuonane baadaye. Ne kohihinya kohihinya. Asante sana. Ongetherie Gethuku na mũrĩithi wa Kochonjo wakiwa Emma Butchery wa Ngigĩ. Ageithie mũno Stephen Iburu. Thank you. Paybill number 966255 muhotani wakwa wa ithaa rĩrĩ wa mbere wa ciringi 350 na waya ngĩ igana o mũndũ ciake. Arsenal hoye hoye, tũrabundire andũ ira mbaũ inya. Aston Villa kamwana ke haha gatiko kendete Arsenal mũno, kendete Chelsea. Tumia kana ũinũke. Wenda ũkore gwaku. Oi Ngai, niĩ ma okorwo kwĩna andũ ndĩraiguĩra tha, okorwo kwĩna mũndũ ndĩraiguĩra tha ma, oi haha ti harĩa mũndũ ũrauga atĩ Ngai amaririkane. Haha rĩu ona ndũngĩaria ũhoro nginya wa kĩ kana kĩ. Oi oi nĩ Chelsea ma Ngai ndĩkoretwo ĩgĩka wega, ndĩramĩiguĩra tha, ndĩkoretwo ĩgĩka wega. Ira maragũthirwo nĩ timu ĩrĩa ĩna kũrĩa thĩ biũ ĩtagwo Southampton mbaũ ĩmwe kwa kĩbũgũ. Marageria gũthaka, in fact ona kĩndũ kĩrĩa na no ndĩramerĩte tũrarĩ nao no twarĩkia wĩra, no twarĩkia wĩra ĩ tũtirakiumire, tũraharũka haha thĩ, tũrora nginya password nĩ yoka, tũraharũka. Ĩno nĩ ya Chelsea kana yaku? Ũcapataga timu ĩrĩkũ? No ndamenyagĩrwo athianĩrĩra raruma. Nĩ gĩkĩ gĩaga andũ a Chelsea. Liverpool. Reke ngwĩre. Chelsea. Amba ũtige ngwĩre. Thikĩrĩria. Nĩmokuma. Okorwo kwĩna andũ ndĩraiguĩra tha. Rĩu password nĩ Nĩũkuma we. Mama Chelsea rĩ. By the way, tareke tuko serious. Azipelekwa taragũthirwo mũtwe. Aragũthirwo mũtwe nĩ kanda ĩtagwo cash mbeca. Aragũthirwo mũtwe arathiĩ thibitarĩ atekwĩigua. No rĩu hau ti kũgerekania atĩ nĩyagũthirwo. Azpilicueta nĩ kũgerekania na atĩ Southampton ma Ngai mũbira ũcio wathakirwo ndagĩka 103. Ui Ngai Chelsea kai mũkarĩkĩria kũ mũtibute gathuri kau getagwo Potters. Mũtigabute. Ĩno ti timu. Ĩyo ti timu. Ĩtuĩkĩte rĩrĩ, ĩtuĩkĩte ndua. No nĩ kaba niĩ, kaba niĩ gũkĩra kĩrĩ Pasueli. Pasueli athianĩrĩra yarũma. By the way, gathuke ngũrie rĩ, no menya tene harĩ na Big Four. Kwarĩ na Chelsea, Liverpool, Arsenal, Manchester United. Thaa ici ũngĩrora timu iria nene nĩ kwĩna Tottenham. Arsenal, Tottenham. Ũkuma onayo thiĩ. Arsenal, Tottenham. Arai. Man City. Timu iria nene thaa ici rĩ, as we speak rĩ, nĩ Arsenal number 1, number 2 is Arsenal, number 3 is Arsenal and number 4 is Arsenal. Naguo ndĩroria waigana wa timu ĩrĩkũ? We ta thiĩ ume namba 10. Aigana wa timu ĩrĩkũ? Liverpool. Ndekĩte cati. Ya Manchester City. Ĩti akũra thianĩrĩra yarũma. Aigua ahũra rethi akehũra. Ona wheelbarrow ambe ambe. Mbona aigua agamba ndarikana tå ihä ndarikana tå ihä tå gä twarithia wheelbarrow ũkinyĩte wheelbarrow haha mbere ũgacoka ũkamĩnyita ũkamĩiramia ũgathonga ndacemanirie na ndegwa hĩndĩ ĩmwe ndathiribagĩra igũrũ na ndegwa ĩyo nĩ yakuire. Baba amĩrĩhire mwaka. Mamĩrĩhire kĩmandi kana? Baba amĩrĩhire mwaka. Yarĩ na ũkĩgũtha ndegwa na wheelbarrow igĩkua. Ndaikũrũkĩte na tondũ wheelbarrow ndĩrurumaga rĩ, ithe tirĩ ndĩraruruma. Ta defender. Ehe. Na hĩndĩ ũthũkĩte nginyĩte hurubarũ haha nĩmenyitĩte ũũ kũrĩa kũnyitagwo na moko kwĩ igũrũ. Ĩ, hĩndĩ wahingaga breki Kenyatta nĩkĩarĩ na mataci ũguo thutha. Na hĩndĩ ĩyo nĩ gĩtarũku, nĩ gĩtarũku. Ĩ, gĩtirĩ na mataci Njikarĩro ciothe igĩrĩ. Ĩ, wahinga breki ngaigagwo atĩrĩrĩ ithũra igakia matawa. Ngari ĩno ĩna matawa mairũ nĩ ĩrĩkũ? Atĩrĩrĩ, ngari ĩno ĩna matawa mairũ. Inyuĩ tondũ mũroneka mũrĩ a gĩcagi, o mũndũ acoka gĩcagi kwao. Ah, santa sana. Je, nafasi ya ĩtagwo Gathuki mũndũ ĩkĩiywo wa Gathungura. Nĩ mbeca ndĩrenda gũkũnengera. Ĩyo ndegwa. Na nĩ ndĩ ndagũtha mwarimũ ngĩhũrwo mweri. Paybill number 9662 55 muhotani wakwa wa mbere wa ithaa rĩrĩ wa ciringi 350 na aya angĩ igana o mũndũ 50,000 30 30 etagwo Emmanuel Kuria wa Gathanga onake mbeca-inĩ 0729 ĩkarĩka na 344 nayo ĩ mbeca-inĩ. Paybill number 96 62 55 ngĩũka njuke na mbeca ingĩ. Ngathĩti ya People Daily. Ũgĩũka microphone-inĩ haha ũkwendaga kũnjĩra atĩa? Nĩ njaragia mũno. Samido atũrie kanua njohi-inĩ. Paybill number 9662 ngĩũka ndoka kũhe mbeca ingĩ, no in the meantime nyambe ngũririkanie ũhoro wa People Daily, ngathĩti ya PD. Safaricom na ngĩhihinya star 550 star 4 hash, ngĩhihinya star 550 star 4 hash, count name wĩkĩre ndemwa kĩraiga. Ngathĩti ya PD star 550 star 4 hash, ũngĩririkana atĩ wĩga hau ndũrĩ bundles kana data ũrahũthĩra no ikũmi rĩmwe rĩaku rĩa kũnengera ngathĩti ya People Daily thimũ-inĩ yaku star 550 star 4 hash. Kayo kamuige niko gaka kameme kayo kamuige. Mambo vipi, kuhana atia? No ratindika. Asante sana. Kenya ngũtware mwe kwa mwe nginya kũrĩa gwa Cheza Sita. Cheza Sita rĩu mokĩte na upendo bonus. Wona wathaka Cheza Sita rĩu ũkũhũrwo maita 500 na 5,000 mbeca iria ũthakĩte nacio. Ona wathaka maita mana ũkahũrwo maita ũkaheo mweke ũmwe free harĩa ũngĩhota na upendo bonus aciringi 30,000 thaa 3 cia ũtukũ. Nocoke 20,000 cikoci ciaku, 10,000 cikoci cia mwendwa waku. Nduru ĩrekwo mũthenya thaa 3 cia ũtukũ, thaka na mbeca kuma 20 wambate ũguo nginya 1,000. Ngĩhũrwo maita na 5,000 ngakũhe 5,000,000 biggest instant prize. Nyoro ta ici ũrahihinya star 675 hash, star 675 hash ũkarũmĩrĩra makinya, ndũgathake rita rĩmwe, thaka cheza tatu maita mana ũreheo mweke ũmwe wa kwĩhotanĩra upendo boost ya 20,000. Na haha nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, wathaka Cheza Sita wĩna mweke wa kwĩhotanĩra maita 5,000 mbeca iria ũthakĩte nacio. Na to ũguo tu, wona wathaka maita mana ũkaheo mweke ũmwe free harĩa ũngĩhotana upendo bonus ya 30,000. Na ndakũra ici 30,000 rĩ, ũraneo 20,000 na mwendwa waku akaheo 10,000. Imagine upendo bonus nĩ hũra star 675 hash oro rĩu na nĩ free, ũrahihinya star 675 hash, ndũgathake rita rĩmwe, ndakũra ũrathaka Cheza tatu maita mana ũkaheo mweke wa kwĩhotanĩra upendo boost ya 20,000 na nĩ ciaku na mwendwa waku. 20,000 na wĩingĩrĩte thĩinĩ wa nduru ya upendo bonus thaa ici kuma kũrĩa gwa Cheza Sita. Nĩ ũthakĩte Cheza Sita maita mana ũmũthĩ, arikana makĩria ma kũhũrĩrwo maita 5,000. Ona wathaka Cheza Sita maita matatũ ũraheo mweke ũmwe free harĩa ũngĩhotana na nĩ upendo bonus ya 30,000. By the way, thaa 3 cia ũtukũ mũthenya wa ũmũthĩ ũrahũra star 675 hash na nĩ free, ũcoke ũcagũre Cheza Sita, ũcoke wĩkĩre namba ciaku 3 cia mũnyaka gatagatĩ ka 6 cia mũnyaka gatagatĩ ka 1 nginya 6, ũcoke wĩkĩre mbeca iria ũkwenda gũthaka nacio gatagatĩ ka 20 nginya 1,000. Warĩkia ũguo rĩ, wĩkĩre Mpesa pin nĩguo bet yaku ĩingĩre wa Cheza Sita. Wathaka rita rĩmwe, thaka Cheza tatu maita mana ũheo mweke wa kwĩhotanĩra na upendo boost ya 20,000 ciaku na cia mwendwa waku 10,000 star 675 hash. Ici njingo cinjũragaga meni. Jingo cia kameme kau kamũingĩ. Angela. Are you feeling me or I am the one who is cheating? Angela. Kũhana atĩa? Nyambe ngũririkanie ũhoro wa ciringi 350,000 andũ arĩa ndigĩtie kũnengera nĩ andũ erĩ o mũndũ ngiri ciake ngiri mĩrongo 350 mũndũ o mũndũ 966255 account nĩ mwĩkĩre ndemwakei nao andũ aya angĩ 50 matigarĩte. Nyambĩrĩrie na andũ akwa a mbere ya ciringi 350 Arsenal hoye itheka mũno Baba Jones wa Modern Club kũrĩa Limuru, itheka mũno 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 mũno, asante sana. Ainaina wage kabura Arsenal haianguki bro, toka mahali unatoka enda mahali unaenda bro. Ainaina wage kambura tiga gutwarĩria ũguo ũratwarĩria nĩ gũthaka tũrathaka mũbira biũ thikũ ici tũtirenda wana. Agĩthirio mwaki mapacha na ngash kuma kũrĩa Kĩrĩrwa Machako Kario Kandara ithĩkai mũno mũno, thengio kĩa mami Fibrian Aniesa ithĩka mũno kĩa mami. Good work, thank you mũno Njũgũna wa Luthuli. Luthuli nĩ Luthuli kana nĩ Luthuri kana nĩ Luthuli, gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ ata rĩu. Ira tũrathakire in fact he mũndũ wĩtagwo Farah Williams etagwo athakagĩra England timu ya England ya Three Lions araigire it was a huge for Arsenal, result was huge for Arsenal who showed that the youth doesn't necessarily equate to naivety. That is what exactly why he say. He say, you know, Arsenal's youth as a huge result of getting it is not necessarily an etiquette to naivety. Ndĩraiga naivety kau naivety nĩ gwĩtua ndĩretua. Nĩguo araigire Arsenal result was huge for Arsenal and who showed that the youth doesn't necessarily equate to naivety. No kĩaria gĩthũngũ gĩa kũrĩa mũndũ oigaga atĩrĩrĩ, was huge Arsenal result was huge who showed the youth doesn't necessarily equate to naivety. Ngai mami ndohegire ndoka Nairobi. 11 time 96 62 55 ngĩũka reke njuke na mbeca ingĩ andũ ahotani akwa othe a 350 othe mena mbeca ciao na mũndũ nake onake wĩna mbeca ciake wĩtagwo James Maiga onake na mbeca ciake na mũndũ wĩtagwo Lucky Mwangathanga wĩ mbeca-inĩ onawe na mũndũ wĩtagwo Brian wa Ngui onake mbeca-inĩ acio othe nĩ 30 30 ona Njerũ James mbeca-inĩ wa Kamangũ ona mũndũ wĩtagwo Wellness wa Ngui onake mbeca-inĩ wa Mwangi. Icio ciothe nĩ ciaku ciothe cio nĩ 30 harĩ andũ 50 aya matigarĩte na waya angĩ 350 nĩ andũ erĩ matigarĩte. Paybill number 96 62 55. Password tahutĩria J hau tũthake rwĩmbo. Paybill number ni 96 62 55. Ndũngĩhota hera hau we 96 62 55. Igua nĩro Nyakanini tiga kũnoga ũgĩtũmana ũkiugaga atĩ nĩiwe wakwa wa mbere ndakwĩyagũrire ta igoti gwatuka ĩgwĩthambwo ta ndoro ya gũthika nyakanini kĩũndugagĩra irĩ cama nyakanini taya marĩa wananjĩka ona korwo ndũtaraga marĩa twaimwo ndakũhikia ndĩkaraga nawe Nairobi ndathiĩ wĩra-inĩ ndagũtigaga mũciĩ nyakanini na ndomboro nginya gacai ndũngĩruga mũnyegenyo aya ĩ mũnyegenyo nĩguo rĩgũrĩ baconi nyakanini ti ndomboro mirindia mwĩno nĩ njerũ. Ũgĩtuĩka mwarimũ wa ndũmbũrũ na kĩrĩa rĩtwa rĩerũ wetagwo mama ndũmbũrũ wa maina nyakanini gwakwa mũciĩ gũgĩtuĩka gĩtumĩro ndoka mũciĩ kĩro riboti-inĩ hana ndathiĩ mburoti-no cia mama ndũmbũrũ andũ manyona makandora ta mbica ya mũthia ndagũkorire kĩrabu nyakanini ũgĩkatika wĩroreirwo nĩ mumo mũnyegenyo aya ĩ mũnyegenyo nĩguo rĩgũrĩ baconi nyakanini ti ndomboro miriria mwĩno nĩ njerũ nĩ njerũ. nyoko Ũkĩroga na igũrũ ngĩbanga karate Ũkĩnjĩra gũtirĩ ciũri gũkua kanini Tũkĩhũra na karate na mĩereka DJ J254. Gaka nĩ kameme ka mũingĩ. Kinya gũkĩgĩa gĩcanjama Ici itũra nacio ciugagĩte Twateithũrirwo nĩ cibũ mena ngetha Athuri a itũra makĩ Gaka nĩ kameme ka mũingĩ. Mamisha inawaduta Casa arini kanyamba nengerane mbeca kia mami njoke nengere andũ aya matigarĩte erĩ 350 na aya angĩ nao andũ 30 mũndũ 30,000 30,000 paybill number nĩ 966255. Paybill number 966255 nyitĩrwo guo kĩa mami nyambe nengerane mbeca paybill number 966255 nĩ hũthũ ta kũnyua maĩ 966255 account name ĩkĩra ndemwa K amount wĩigĩrĩre igana paybill number ĩno ĩrakua ciringi 350 na andũ angĩ a 30 mũndũ bonus ngiri 30 ngiri 30 966255 ũyũ wĩtagwo Bita wa Nyoike. Paybill number 966255 nĩ hũthũ ũguo 966255 account nĩ mwĩkĩre ndemwa K amount wĩkĩre igana rĩmwe 99 bob kana igana rĩmwe rĩmwe paybill number 966255 nĩ atĩa Nyoike kũhana atĩa ũrĩa kuega no ũratindĩka kĩa mami wĩ mũno kwa bũrũri wa Kenya. Ah, nice one. Meru ko mwatũkĩria kĩ kwĩna riũa kana no mbura kana nĩ mbura? Ah. Nĩ kũhoya tũrahoya Ngai yure kũndũ guothe. He kaũndũ kamwe gathiaga na mbere nĩwona rĩrĩa riũa rĩkwara mũno irio cia mĩgũnda ciagĩte ona mbeca anga gũtikoragwo. Imagine. Na ibuku rĩa Ngai rĩa kĩrĩkanĩro kĩambĩrĩria yuga mũthenya wa gatatũ Ngai ombire mĩmera na akiuga andũ nĩo merĩaga. Rĩu nĩ kũmĩte no Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Rĩu rĩ ndĩrakũhũrĩra kuma gwa kameme kau kamũgĩtwo na DJ J254 njĩtagwo Gathuki mũndũ kana wa Kasungula. Ĩĩ nĩko. Ĩhe. Niĩ ndĩ wa Arsenal damu. Ndĩramũiguĩra tha no nĩ gũtinywo kwanyu gũtingĩagĩra ndĩramũiguĩra tha. Oi oi mũtikamake i. Nĩ gũkũ no gũkwagĩra i. Kabati Kiganjo Murang'a Karatina Nyeri Othaya Kagema Kiriaini Kangari na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0721328383 kana 0 Rutanaga kothi cia moko nicio practical courses gũkũ Nakuru tũtihĩmbĩirie kothi nyingĩ amu tũrĩ ona department inya nĩcio cosmetology, hotel and catering, automotive engineering na information technology. Mũrutwo athomeire gũkũ Petans Technical College Nakuru akoragwo wa gĩkĩro kĩa igũrũ tondũ akoragwo egwatĩire skills cia kũmũhotithia kwĩrũgamĩrĩra in the job market. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Facebook page itũ Petans Technical College. Tũcerere Naikuru Sokoni Plaza, Kiambu Town, Petans Plaza, Limuru, Wamarema Building, Thika Town, Kihanya Building na Githurai 45 Wima Building, kũrigania na Posta. Hũra thimũ 0707 490 390. No gũkorwo wĩ mdosi na ndũĩ Unclaimed Financial Assets Authority nĩyo UFAA kwĩna indo cia mũigana wa mabirioni ma mbeca citarĩ ciagĩrwo nĩ ene. Indo ici nĩ ta bank account, insurance policies, shares na indo ingĩ nyingĩ iria ingĩkorwo cirĩ ciaku kana cia andũ anyu. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Hello, wĩ mwega? Ndaheo namba yaku nĩ andũ atatu atatu. Aha. Na makanjĩra nĩ wĩra kwĩhotanĩra kũrĩa kwao. Nĩ maita ta matatũ ũguo. Haya, haya, iria nyingĩ thĩinĩ wa maita ta macio nĩ ciarĩ cigana? Igana thate. 30,000. Na gũthaka ũthakĩte kuma rĩ kana ũthakĩte kahinda kaigana atĩa? Kuma mweri ũracia. Ah, rĩu mũndũ ũrakũigua rĩ? Ũkwenda kũmwĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ tatua tatu. No ndĩmwĩre ĩkoragwo ya ma. Ĩĩ. Ona akĩgeria bahati. This message has been approved by the BCLB. Kĩmera gĩa kũhanda nĩ gĩkinyire. Hihi nĩ wĩbangĩte na mbegũ cia kũhanda na bataraitha? Ndũkamake, tupande mena mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ o hamwe na bataraitha na thogora wao nĩ mwega biũ. Kũmenya maingĩ nĩ o hwaĩ-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme Kameme Kayũ ka Mũingĩ gaka noko kayũ gaku. Ithuĩ no ithuĩ tũgũthikagĩrĩria tukaigua makaya maku na tukoya ikinya rĩa gũkũrũmbũiya. Rĩrĩa tuona ũndũ ũrabatara kũmenya tũkwĩraga o ũrĩa ũrĩ tondũ twĩ kayũ gaku. Rĩrĩa wabatara ũteithio Kameme Kayũ ka Mũingĩ tũgagũthikĩrĩria na tũgagũteithia, tũgagũtira, tũgakwenda na tũgakũiga mbere. We nĩwe gĩtũmi gitũ gũkorwo twĩ haha. Kameme Kayũ ka Mũingĩ gaka noko kayũ gaku. Optiven Real Estate rĩu mena Nakuru City kũrĩa mena project ĩretwo Ushindi Gardens. Ushindi Gardens nĩ kũndũ kwega kũhoreru na mweri ũyũ wa wendo warĩha deposit ya ciringi 379 kũrĩ project o yothe ya Optiven ũracokerio ciringi 6,000. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ ũrenda rũni rwa kũboost biacara yaku kana hihi ũrenda mbeca cia gũgũkwamũra? Tala me haha gũkũrũmbũiya. Amũkĩra rũni rwa naihenya o hau thimũ-inĩ yaku kuma Tala. Download app ya Tala kuma Play Store wĩyandĩkithie na ũheo rũni hau hau. Kũmenya maingĩ megiĩ Tala nĩ o hwaĩ-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Sasa babe, uko aje? Uko poa? Poa sana babe. Babe? Hello? Aki simu haina hata mouthpiece. Hello? Babe? There are lots of little things you can do to save money on your energy bill. Like turning your boiler flow temperature down to 60 degrees, swapping to an energy-saving light bulb, switching off unused appliances, dialing down the temperature on your washing machine, closing all of your curtains at night, and if you can, finding and filling drafts. On their own, they may not sound like much, but they all add up and could save you hundreds of pounds. Visit gov.uk/save energy for all of our energy saving tips. Safaricom, simple, transparent, honest for you. Let's go give out some double double Valentine's money. Nilijishindia 250 na nikazawadiwa ingine 250 ya mpenzi wangu mwenye nichagua akuwe mama. Kwani ulichagua madhako? Kwa sababu nampenda. She's my Valentine. Sasa naona uko na very many things going on here. Hii biashara yako ni ya nini haswa? Napikaga uji power. Hii 250k utafanya nini nayo tena ingine? Nataka kupanua biashara yangu. Naona niko kwa kibada, at least nitaweza kupanua nipate place kubwa niongezee, nikuwe nauza matunda, juice. Yeah, I'm so much sorted. Yeah. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. This is your favorite DJ, DJ J254. Mwenda wathire na ciana cia koro kwanyu ũkĩriganĩrwo atĩ twaciarĩte nawe thutha wa gũthiĩ nĩ twaririe na aciari aku tuone aciari aku tũkĩarĩrĩria mahĩtia ĩ ndoka tũkĩaria ũkĩnuma mbere yao ndoka tũkĩaria ũkĩnuma mbere yao weririe aciari atĩ ngũtũrĩirie thĩna weririe aciari atĩ ngũtũrĩirie thĩna ĩ nĩkĩo ĩnjĩte woni naguo nĩ ũrĩ njacĩ mũre mwane ndũgo aigaga njerĩ marima na no waigaga gwakwa ndũkenjerwo mbuĩ menyerere mwendwa ndũkanaconorwo nĩ mĩario ĩrĩa waririe na ciĩko iria we wananjĩka gĩtige itherũ mwendwa gĩtige nguthi maĩndia nĩ gwatherire. Tagwo Joseph Kariuki wa Kĩarũtara ici nĩcio ĩno nĩyo albamu yake ya kerĩ harĩ iria arutĩte 1985 86 hau ũguo na nyĩmbo cia bata nyĩmbo thaka thaka agĩthirio Michael Rũa na agĩthirio Rũa wa Fexa Auto Spares kũrĩa mwena wa Limuru na jeshi yothe ya Nduthi agia spare parts Rũa wa Fexans na gabuki nĩ ũtũranĩtwo mũno kĩa mami. But in the meantime na Kenya mbegu negererie mbeca paybill number 966255 nĩyo 966255. It is as simple as that. Paybill number 966255. Nĩ mũhotani wakwa wa mũico ndĩrenda kũnengereria mbeca na etagwo Ayubu. Ayubu njogona kũhana atĩa Ayubu yoyo mbeca ici 350 ithaa rĩrĩ nĩ jackpot hour 400 andũ ana na 20 harĩ andũ atano harĩ andũ 15 o mũndũ o mũndũ o mũndũ na andũ angĩ 15 angerio for you. Ablala FM paybill number 966255 andũ ana 400 andũ 15 o mũndũ 50 50 nĩ atĩa we mwega Ayubu ũrĩ okuo we mwana ũrĩkũ wa bũrũri wa Kenya? Ah, nice one. Kũhana atĩa kũu? Marĩarĩte kũndũ guothe Ngai bũrũri mũgima ndĩroria atĩrĩrĩ. Ah, sorry nĩ gathuke mũndũ wa kameme kau kamũkĩtwo na DJ J254 rĩu nĩ tũ gũtirĩ gũtirĩ na ũru na ndirĩ na ũru ũcio wĩ naguo. Ta nĩ twarie tũranie atĩrĩrĩ njũrĩke narĩ kũrwo thirikari no yenje no menya boreholes maĩ ma ndoboro ndobori narĩ kũrwo no yenje ndobori nĩwona county 47 o constituency kwenjwo ndobori kĩndũ igĩrĩ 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 kũndũ guothe bũrũri-inĩ tondũ maĩ mau nĩ mateithagia ta rĩu niĩ kũrĩa njikaraga rĩ tũhũthagĩra maĩ ma ndobori na mateithagia itũra rĩu rĩothe hakuhĩ sub location ĩngĩenja yenje marima marima mau ma maĩ marĩa mariku mariku na kũrĩa maĩ marĩa monetagwo hakuhĩ manto yenjwo kwenjwo bũrũri ũyũ no ũkorwo wĩna thĩna wa maĩ. This is a 30-second ad. That's not long, but it's long enough to do something that could save you money on your energy bills. In 30 seconds, you can turn your boiler flow temperature down to 60 degrees, or switch off unused appliances, dial down the temperature on your washing machine, or swap in an energy-saving light bulb. Each one you do will be 30 seconds well spent. They all add up and could save you hundreds of pounds. Visit gov.uk/save energy for more energy saving ideas. Kwara taru guo kwarite riua gugaitwo barabara cigaitwo tumaĩ cigathiĩ citĩtwo tũmaĩ citĩtwo tũmaĩ hau niho ndatera kura rĩu citĩtwo tũmaĩ ũguo ũguo. Anyway, we nĩwe mũhotani wa 350. Nĩ ciaku ciothe. Ah, andũ aya watũhingĩra ithaa. Oro DJ J ni agũcokerera agũtũcokerera. Mwendwa agethira gaciro wa A Plus Motors ajoriwa kwa mathore ndukanaconorwo nĩ mĩario ĩrĩa waririe na ciĩko iria we wananjĩka gĩtiga itherũ ĩ mwendwa na itire iria nĩ ciagire gĩtiga ale ciringi 400,000 andũ ana na oya 15 mũndũ 50,000 50,000 paybill number 966 255 wetereire kĩ ndwĩhĩkahĩke onawe ũkorwo na mbeca ciaku ciothe ciĩ mbemba-inĩ 966 255. Gutiga nĩ wa gũgũtiga ona akĩugĩrĩrie Kariũki wa Nduta aithania Kariũ agĩthaite na Kandara maitũ gwĩkire atĩ ona ndire ndara cia ĩ na ũĩ awa ndarĩaria Adamu akĩaria mwekire ciĩko ta iria ciarĩ kwa Herode mũirĩtu arĩtio kĩrĩa kwenda ĩyo nĩ ithe akĩrwo nĩ nyina etie kĩongo kĩa Johana akĩrwo nĩ nyina etie kĩongo kĩa Johana maitũ anjiarire cira watuo gwatuĩkire ndute thĩnjo ĩ nĩamu kĩhoto kĩgetũraga mũgete ĩrĩ kũrũndwo nayo ndĩregaga ruoro ngĩruta thĩnjo ngĩũrwo nĩ mũguĩ na nyoni hinya wa rũme naguo ũragĩra kũingĩ hinya wa rũme naguo ũragĩra kũingĩ njokeria mbũ nĩ amu mwerũ nĩ ũgumaga Cokeria mbũ nĩ amu mwerũ nĩ ũricaga ĩ niĩ ndingĩcoka na thutha kũrĩa ndoimire gũtũma ciana ũgĩciaraga nĩ niĩ ithe niĩ ndikwenda nĩ ndonire cia kũngaya ĩ ciorĩa wamenyire atĩ thĩna nĩ umagwo ciorĩa wamenyire atĩ thĩna nĩ umagwo Cokeria mbũ nĩ amu mwerũ nĩ ũricaga ĩ niĩ ndingĩcoka na thutha kũrĩa ndoimire gũtũma ciana ũgĩciaraga nĩ niĩ ithe niĩ ndikwenda nĩ ndagĩire cia kũngaya ĩ ciorĩa wamenyire atĩ thĩna nĩ umagwo ciorĩa wamenyire atĩ thĩna nĩ umagwo Twende sasa. Vuruga, vuruga. Mĩario ĩrĩa waririe na ciĩko iria we wananjĩka ĩtiga ithe Ndũkanaconorwo nĩ mĩario ĩrĩa waririe na ciĩko iria we wananjĩka kĩha kũigua ĩ niĩ ndona ciana ici kĩrĩa thĩna ndarigwo nĩ thaa maikire iria nĩ ciagire gĩtiga itherũ ĩ ndari gĩtige nguthi maĩ ndia nĩ gwatherire na gũtirĩ kwarerĩ mbico gĩtige itherũ ĩ ndari gĩtige nguthi maĩ ndia nĩ gwatherire na gũtirĩ kwarerĩ mbico ngĩũka ndĩroka na mbeca 400,000 harĩ andũ ana na andũ angĩ 15 mũndũ 50,000 paybill number 966 255 account nĩ mwĩkĩre ndemwake amount 199 101 kana 101 korwo na mbeca ciaku kĩũmbe paybill number 96 62 55 kana 966 255 na ngĩthiĩ mũrĩithi witũ mũno acio wa kubwa seeds menyerera ĩ mwendwa ndũkanaconorwo nĩ mĩario ĩrĩa waririe na ciĩko iria we wananjĩka Ngũigua hĩniĩ Ngarigwo nĩ thaa Ĩtiga itherũ ĩndari Nĩ gwatherire Ĩtiga itherũ ĩndari. Mbogi ya EPL rĩu mwĩ sorted. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ciĩ live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndũkahĩtũkwo nĩ nditimũrano ici. Timu yaku nĩ ĩgũtambũrwo kana nĩ ĩgwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Utajuaje, utajuaje, utajuaje ni Equity. Utajuaje ni Equity. Equity wants you to be sure that when we call, it's Equity calling, because we have one number from which we will call you to authorize check processing. 0763 000 000. To invite you to collect your card. 0763 000 000. To update you on your insurance cover and investments. 0763 000 000. You got it. We've made it easy for you to know when Equity calls. Now any and every official call from Equity will come from just one number. 0763 000 000. Equity, Ishwani Equity. Equity, your listening, caring partner. Nilishinda 200,000. 200,000 Kenya shillings. Loto ulisikia wapi? Loto nilisikia kwa TV. Ehe. Adverts kwa Facebook. Nini ilikufanya yani sasa uanze kucheza huu mchezo? I guess nilikuwa naona pia venye wanafanya hizo charity activities and I was like hata kama sitashinda at least it will help somebody somewhere. Hii 200,000 unaenda kufanya nini nayo? Hizi pesa kwanza nataka kurudisha naye watoto kwa shule. Ya pili nataka kuongeza naye biashara yangu hiyo ya jua kali, nataka kutana kufungua mahali pengine. Sasa ikuwe mbili, nikiandika watu huko tena pande hii niko pande hii, itanisukuma kidogo kuliko kama niko na moja. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Changamka, cheza Loto. Mbogi ya EPL rĩu mwĩ sorted. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ciĩ live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndũkahĩtũkwo nĩ nditimũrano ici. Timu yaku nĩ ĩgũtambũrwo kana nĩ ĩgwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Mũrutwo ũrarĩkirie form 4 Petaz Technical College tũragũthomithia kothi ya Tourism and Business Studies kũrĩa tũrakũhe ũmenyo mũingĩ wĩgiĩ cabin crew na air hostess, air fares and ticketing, tour guiding and administration, tourism service nĩyo TSV, air travel operations na maũndũ maingĩ megiĩ tourism industry. Our certification is through internationally recognized examination body star International Air Transport Association IATA, Kenya Professional Safari Guide Association KPSGA, Confederation of Tourism and Hospitality. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama Skiza tune yako, dial star 811 star 614 hash. Hello, wĩ mwega? Ĩ ni mũno. Namba yaku Makanjĩra nĩ wĩrĩga kwĩhotanĩra kũrĩa kwao? Ĩ nĩ njĩrĩgĩte. Ah, wĩrĩga kwĩhotanĩra cigana? 18. 18. Ĩ. Na wanahotana rĩngĩ mbere ĩyo? Wanahotana rĩngĩ? Ĩ ni mweri wa tandatũ ngĩrĩa 15. Haiya, koguo ti rĩa mbere? Wa mũgwanja ngĩrĩa 15. Ehe. Na tũmaruburubu tũngĩ ũguo ndĩangaga. Ah, rĩu mũndũ ũrakũigua rĩ, ũngĩenda kũmwĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ tatua tatu? Atatue nĩ ama. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Kayo kamoige neka meme FM Neko laito neka meme FM Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kameme FM, Kameme FM. Asanta nĩko nĩ kameme kau ka mũingĩ. Kana utora gwa skiza tune na kinyambe kumenyithia mbeca iria nacio nĩ ngiri magana mana harĩ andũ ana na ngiri ikũmi na andũ 15 mũndũ ngiri mĩrongo ĩtano ciake. Paybill number ni 966255, account name mwĩkĩre ndemwa kĩai. Gũkũ nĩ gwa Kameme nĩ zilizopendwa ĩyo nĩyo tabarĩra nginya thaa 10 nayo rege yũke na MCB Gathuba Mena ZJ Pasua Pasueri etagwo Gathuki mundu kana wakasungula twina DJJ 254 Gatundo's finest. But in the meantime, paybill number ya 966255 ahotani yakwa ere ya mbere a ciringi ngiri magana mana. No now wambĩrĩrie biacara yaku uthereme wiki yaku mweri wa wendo ũtirihe na mbeca. Paybill number 966255, account name wĩkĩre ndemwa kĩai, amount wĩkĩre ciringi 99, ciringi igana na ciringi 101 kĩrĩa ũkwenda ici mbeca. Ũcio nĩ ũmwe, ũcio nĩ ũngĩ, ici mbeca. Mũndũ wĩtagwo Edwin Ndũrũ wa Karanja e mbeca-inĩ. Madamu wĩtagwo atĩa? Phyllis Nyokabi wa Daniel wa Daudi e mbeca-inĩ. Phyllis Nyokabi Daudi onake e mbeca-inĩ. Nĩ Daudi kana nĩ Nauni e mbeca-inĩ Philithi. Paybill number ni 966255. Ikinya na ndagĩka 30 njoke na mbeca ingĩ kana na nuthu ciringi ngiri magana matatu plus bonus ya ngiri igana, icio nĩ ngiri magana mana jackpot. Andũ erĩ matigarĩte no korwo nĩwe na waya ngiri 15 mũndũ ngiri 50 nĩ ngwamba kũgweta atano a mbere thutha wa kahinda gatarĩ haraya kana kahinda gatarĩ coho. 966255. Agũciria nĩ ũrathiĩ na mbere na kwenda skiza tune iria tũkoretwo tũgĩthaka gũkũ Kameme kau ka mũingĩ nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũratũma ndemwa X kũrĩ 23175 nĩ 23175 na gũtũma nĩ free, ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo. Watũma nĩ ũgũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kuma Safaricom ĩna ndeto makĩria. Tũma ndemwa X kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free, ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo. Okay, reke maitũ hũra rwĩmbo. Ũgũthiĩ kũrakarĩra nja. Thank you. wa Esther na Joseph Kariuki na Wahomo wa Maingĩ na CDM Kĩratũ na Kamande wa Kĩoi kana ũcio tigane nake. Kendo wakwa wendo nikwendete nginya andũ nĩ moĩ niĩ. Kwa hiyo ũngĩnyitithania rĩu na rĩrĩ itha ndutura karimũ kana na lingio cingĩingĩrana Ũrarĩ atĩa gũthakĩrwo ũguo? Ĩ nĩ timu na kana nĩ mũraya wainĩte rwĩmbo rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ, gũthiĩ nginye kĩrĩma kĩa Mĩnĩkai kũrĩa ngoma ithekaga igeturũrĩra, gũthiĩ nginye kĩrĩma kĩa Mĩnĩkai nginya kũrĩa ngoma ithekaga reke njũrie timu na gũthiĩ nginye kĩrĩma kĩa Mĩnĩkai kũrĩa ngoma ithekaga igeturũrĩra. Nĩyo albamu iria ainĩte rĩ, tũmũrie. Ĩĩ gũtirĩ gũtirĩ ũndũ Ngai no e mũnene tondũ auragia mbura nginya iria-inĩ kũrĩa ũĩ kwĩ maĩ maingĩ mũno. Kana nĩ kĩgia? Nĩ kĩgia. Gũtirĩ ũndũ Ngai no e na hwaĩ tũigithĩtie mũgithi kũrĩa Shaki. Ndĩretha na timu na mbũrũ awa. Mr. Kathuki Mundu. Kũhana atĩa? Twĩna DJ J haha. DJ J. Nĩ kũmũngeithĩria wega biũ. Ũyũ wagaithĩka. Ndagaithĩka. Ndagaithĩka mũno mũno. Good good good. Na niĩ ndina ũru mũthenya wa ũmũthĩ. No ũratirĩka mĩthaiga. No ndĩratirĩka pole pole. Ngwĩciria nĩ kũrĩa tũrĩte nyama mũno. Nĩguo ndĩreciria na nĩ maũndũ nĩ ma Ngai ĩno ĩno nĩguo tũheaga nyama. Ĩni. Na kwĩna andũ mararĩrio nĩ nyama. Mũrĩ mararĩrio nĩ nyama na atũheire mahĩndĩ twethere nyama. Nĩguo na akiuga mũndũ ndakanarĩa nyama njĩthĩ waku kana nĩ niĩ nĩ njũĩ nyĩmbo ciaku nyingĩ mũno na ona ndatua kũina rĩmwe nĩ ndukanagĩrwo. He rwĩmbo rũinagwo gũthiĩ nginye kĩrĩma gũthiĩ nginye kĩrĩ aca kũrĩa ngoma ithekaga igeturũrĩra. Nĩ rwa kĩgia kana nĩ rwaku? Gũthiĩ he rwĩmbo nyinaga sweetie baby nĩtũrathiĩ gũcera kĩrĩ. Baby taina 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 wa wakwa nĩtũrathiĩ gũcera kĩrĩ ngũroriti kũndũ mwendwa thimagwo na iciko tũgĩcoka onia kĩrĩma kĩa Mĩnĩngai kũndũ ngoma tũragũitwaraga kibi kibi kũndũ ngoma ithekaga cigeturũrĩra. Tũcokere rĩngĩ gĩbungo kĩu hote thiĩ thĩ. We thiĩ igũrũ, thiĩ thĩ. Tũthiĩ. Mwendwa wakwa nĩtũrathiĩ gũcera kĩmĩtĩ ngũroriti kũndũ mwendwa thimagwo na iciko tũgĩcoka onia kĩrĩma kĩa Mĩnĩngai kũndũ ngoma tũragũitwaraga kibi. Asante sana. Cithekaga cigeturũrĩra. Timo na mbũrũ witũ Ngai atũrĩ akũigĩte mĩaka 40 twakũngũire ũnjei mĩthwĩkĩre gandare na nĩ tũkwenda nyĩmbo tũinainei nĩguo ndĩraga Kariuki gwake rũtara nĩ tũinaine tũinĩrei nyĩmbo ingĩ njega na nyingĩ. Ndakwĩra mbũgũ twĩ nacio ta rĩu iria ndĩ nacio nĩ ngũrekereria wiki ĩno yũkĩte. Ngai nĩ mũnene nĩ ũndũ no nginya tũthiĩ na mbere kũhanda. Nĩ ũhoro wa ma. Ĩni. Thengiũ mũno na ngekĩrwo video-inĩ twĩna DJ J. Ĩni no nginya. Tafadhali tafadhali. Nĩ ihoya. Wako mwĩ dancer, mwĩ dancers kana? Ngarũringithia ĩĩ tũkaina tũgakorwo twĩ dancers. Hau nĩ hega. Thank you awa thiĩ na mbere na kwĩyũmĩrĩria tũkwaria na ũgeithie maitũ na andũ othe na gatanga ng'ima ũngeithanĩrie. Ngeithĩrie andũ othe harĩa mathikĩrĩria othe maigue twĩ hamwe nao. Thank you awa. Thank you. Asante sana. Nĩtũgũthiĩ nĩtũgũthiĩ gũcera kũrĩa ngirimiti kũrĩa ngoma iciragwo itwaraga bikibiki tũgĩcoka ngũtware kũrĩa na mene ngai kũndũ ngoma itwaraga kibikibi. Nĩ kibikibi kana nĩ bikibiki? Kibikibi. Ndarikana madamu ũcio ĩ ati alikuja, walikuwa wamekuja hapa wakakuja akapita hapa hivi mbele walikuwa wanaenda na pikipiki. Ndakuja na kibikibi. Nayo ngoiga yake ũrĩa ngari yagũire ndisikia kwa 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 kwa. Mbeca ndĩrenda gũkũhe nĩngwendete nginya andũ nĩ moĩ sweet baby. Andũ aigua Timo na Mbũrũ nĩ rika kũmũria nĩ warĩ mwaka ũrĩkũ no wega no nyingĩ ciake ciarĩ 782 89 79 82 ona na kũu 72 nĩ mũndũ ũinĩte mĩaka bote ũcio no gĩthaka nake. Na no igua Kariũki wa Kĩarũtara akiuga ndendaga gũkaina ta Timo na Mbũrũ. Na no igua John Demathio agĩcokia ngatho. Abira wakinya Naivasha ageithia kĩgoci na mũthuri ũrĩa wa mũthĩgi wetagwo Ngindi nĩ mwanjĩkire wega mũno nĩ kũhe kĩama. Na harĩa he andũ agwetaga Timo na Mbũrũ nĩ wanyitire guoko na ũkĩndeithĩrĩria. Asante sana. Thank you our Timo na Mbũrũ. Tũre mĩaka mĩingĩ tũhotaga na kurĩrwo hamwe. Paybill number 966255 account name Kerenda Mwakei amount wikire igana andũ aya erĩ matigarĩte no now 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 now. Kimũno na ngeithĩrio njamba rũrĩrĩ mũthuri mũtĩ ataka wĩtagwo Ciũri wa Cira geithĩka mũno awa ndakuona ũrĩa ũkameme na Joan Shikegwo nake arĩa ũkameme asanteni sana ona mũndũ wĩtagwo Ngura wa Thĩka thank you mũno Daniel kocha asante sana. Ngeithĩrio Sheriff the driver etũta Sheriff Tagathaia Dennis ũtukũ wa ũmũthĩ nĩguo akoragwo akĩhũra nyĩmbo icio cia tene country music. Tagathaia Dennis na Charles Shira geithĩke mũno. Anita Alex mambo vipi? Shirwa kubwa seeds mambo vipi? Beatrice Igenia mambo vipi? Rama Beatrice Igenia mambo vipi? Na mũndũ wĩtagwo Eric Bakita asanteni sana. Patrick Idongo santa sana. Aithera nĩngwendete nginya andũ nĩ moĩ waithera nĩngwendete nginya andũ nĩ moĩ. Santa sana na igua awa Timo na Mbũrũ atwĩra bado iga wiki ĩno ĩngĩ na nyĩmbo agũkorwo akĩrekereria nĩgũkorwo akĩrekereria nyĩmbo cigana na Kariũki wa Kĩrũta nĩtũrĩgĩte kwaria nake mĩeri ta ĩrĩ mĩthiru no twaragia mũno na ona mĩeri ĩrĩ mĩthiru akĩnjĩrwo nake rĩu ndekwamba gũthiĩ ndaci nyingĩ ona athiaga ndaci cia arata rĩu na ũrafiki na gũtuĩka nĩarakĩina ti atĩ ndaraira ũngĩ Kariũki wa Kĩrũta no agũkũinĩra nĩagũkũinĩra ndangĩkorwo mũndũ wĩna goro nĩ arĩa tene acio nĩ andũ ega biũ na aranjĩrwo nake arambire gũcoka riko rĩu arehe nyĩmbo kũrehe ndakwĩrire akĩina ũtũro nĩ mũritũ ndaigaga atĩ ĩyo nĩ hiti nyĩmbo icio ciothe atungĩte albamu ĩyo aigaga rũu nĩruo rũru mũno ũtũro nĩ mũritũ arĩ wa maitũ tiga gwĩtigĩra wa mona ĩ hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma twathutũkania ya kũrĩa na ya ikũmbĩ naguo ngĩana mwena ciamenyire atĩa kũrĩa na kũnyua twatũirio nĩ ngogoyo ya igwa ĩ ĩraragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ndingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo ĩ matũigĩte na ndogo tari kũrĩa ngũnjigũ. Katoto wake Nĩwaendera kũrekereria rwakwa rũretwo atĩa rakũria rũkoretwo mũbaibũ rũrerũ Rwaku nĩ mũbaibũ rũkoretwo mũbaibũ rwakwa nĩ ndĩrahe taitũ ĩĩ nĩruo ndĩrethera niĩ ndingĩta rwĩmbo ta gatutura na komoko ingĩtunga rwĩmbo rwa mũthemba ũcio te atĩ anga gacũni niĩ rwakwa nĩ mũbaibũ niĩ ndĩrarũrekereria ĩĩ rwĩtwo atĩa ndũkĩhoro ndiũĩ kwĩra nĩ ndĩrenda kũhe taitũ nĩguo ũiye nĩ ngũĩ ndĩrenda kũhe taitũ nĩguo rũiye woneire 18 ĩĩ ũtanahũra pena ũmũthĩ ndoiga reke tumanwo kĩa biũ uma ũinũke la 966255 account name kirende mwake iketu ici cia Timo na Bruno na nĩ ngatho cia mwanya arĩa othe meyumĩririe mũthenya ũcio ũrĩa OJ kũkũngũĩra mĩaka 40 yake. Kefa Kinyozi, mambo vipi? Lakini muno njatagwo mwinjilisti original wa Subukia twi hamwe muno mitambo-inĩ ya Kameme FM. Bomoa nĩ ndũng'ũ wa Mutahi, dereba wa KDJ 325P, 325P mothe nĩ mwangua kũngua mwanjoya kũnjoya nĩ mwarĩkia show tũcemanie Thika V-Sport mũnyue mũcuba ũmwe wa iria. Thengiĩ kĩa mami. Asante sana Dan Mukurino kũhana atĩa kĩa ndutu. Thengiũ mũno Nyambura Ndorio. Nĩ Anita Alex Roria Nyambura Ndorio kĩ. Ekio ciro wa Nguvu Seeds. Santa sana ketwambe tuigue rwimbo rũu wega kahora ngĩũka nyambe he mũndũ ũmwe ndigie mũndũ ũmwe, by the way 400,000 aya angĩ 15 o mũndũ ngiri ciake 50-50. Pay bill number nĩ hũthũ ta kũnyua maĩ, nĩ hũthũ piũ, nĩ 966255. Ũyũ wa Robert Wairagũ etwo ta baba Wairagũ, baba Wairagũ nĩ brother ya baba, baba akuire 2018, baba Wairagũ agĩkua 2019, marĩ ndũgũ gũtuĩka nĩ magucanirie no Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. DJJ 254. Ainaina wage kabura ũgetherie iyo sana Lionel. Kendo wakwa ore mae Erakira karigwa ngoko neke siti wamboi wakwa ikana ndute ngoro ngunengere. Come one more time, DJJ 254. Pull it up. Kono kono. Igua igua rĩngĩ. Hena ga timing fulani ka ta ka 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 drama ta. Ta cokera tũigue. Ah! John C. Kegwa. Iye ekiraga maithori magaitĩka ndaririkana ndari ũrĩa twendanĩte ndakuonaga ngoro yakwa ĩgakena ona itarĩte niĩ ngaigua ndaũna no kĩndigo kĩndunyũkithia wendo ndwatarire ndari ũrĩa twendanĩte tamakama. Tamakama. Rwĩmbo rwa kĩia hĩndĩ rũthikagia ngaigua kũrĩra. Hau hau hakũrĩa ĩ, hau hakũrĩa ĩ. Atwekaga atĩa? Ngiraga maithori magaitĩka ndaririkana ndari ũrĩa twendanĩte ndakuonaga ngoro yakwa ĩgakena ona itarĩte. Maheni. Ngai nĩ ndũrĩ wenda we, ndũrĩ ndũrĩ wakona wendo. Niĩ ndendire mwaka ũmwe na nuthu ngahana mũgũi. Wenda kuga mwaka ũcio ũmwe na nuthu ndwarĩaga. In fact ũguo wona makire tarĩ itherũ ndiarĩaga, ndarĩaga igacama tĩri. Ĩĩ rĩu nginya ngaimĩra kũrĩa tĩri. Rĩu ũkona handũ ha kũrĩa irio ũrĩe tĩri. Kwanja ngamba gwĩtĩria tũmaĩ kanunga wega taki. Nĩkĩo wĩna njoko. Nĩ ciaku. Hau nĩho rwĩmbo rũu harĩa rũtũmaga njigue ngĩigua kũrĩra rĩ nĩ wendo rĩ, na kwĩ andũ makoragwo mahana ũguo by the way. Nĩguo. Nĩ ndathiĩte thibitarĩ ngathimwo ĩ tondũ ndaiguĩte niĩ ta ngũgũrũka na harĩa wandũmĩire mbica yanyu ya ũhiki ĩ no kĩnjĩra ndikanarote nayo. No harĩa hangenagia mũno na rwĩmbo rũrũ rwakĩgia. Nĩ nyoni njũgĩ. Hau nĩho hangenagia. Ndũgecirie ndĩrenda tũcokanwo ĩ tondũ rĩu we ũrĩ irigũ ikũrũ nyoni njũgĩ ndekaga irigũ ikũrũ ĩ yakaga irigũ nini rĩa mũcacana. Okay. Nĩ tondũ arũme nĩ aingĩ. Arũme nĩ aingĩ nĩ airĩtu ma nĩ arũme airĩtu nĩ aingĩ nĩ arũme magaga. Koguo nĩ aingĩ. Nĩ aingĩ. Arũme airĩtu nĩ aingĩ. Airĩtu nĩo aingĩ. Arũme nĩ anini. Koguo arũme nĩo magaga. Nĩkĩo Isaia 4 verse 1 yugaga atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe nĩ ũgoka andũ anja mũgwanja menyitĩrie mũndũ ũmwe mamwĩre nĩ twĩheaga irio na tũkehumba no twĩtanagio nawe. Ngathiĩ ngĩugaga mbu. 966 255. Nimechoka bana. Iguama. Isaya yuyo iki. Ndũgecirie ndĩrenda tũcokanwo. Wewe irigũ ikũrũ. Ũgĩtirĩ mũtungati. Ũgĩcũnaga tĩri. Kĩgunyũ kĩa mũthũa. Mũinjilisti ndĩrenda tũcokanwo ĩ tondũ rĩu we ũrĩ irigũ ikũrũ nyoni njũgĩ akaga irigũ ikũrũ ĩ nini ya mũcacana kirĩrĩria ndĩrenda atĩa atĩa tondũ atĩa atĩa twarĩkia tũgecirie ndĩrenda tũcokanwo ĩ tondũ rĩu we ũrĩ irigũ ikũrũ nyoni njũgĩ ndakaga irigũ ikũrũ ĩ yakaga mori nini ya mũcacana kirĩrĩria kũu kwa mũthurigwo ĩ na niĩ nĩnguona kĩhoto rĩa ĩ airĩtu nĩ aingĩ nĩ arũme magaga Airĩtu nĩ aingĩ nĩ arũme ma arũme arũme acoka ibuku gĩtũmĩria arũme ndĩrenda tũcokanwo ĩ tondũ rĩu we ũrĩ irigũ ikũrũ nyoni njũgĩ ndakaga irigũ ikũrũ ĩ yakaga mori nini ya mũcaca kirĩrĩria kirĩrĩria kũu kwa mũthuri mwoi na niĩ nĩguo ta ũrĩa oĩ airĩtu nĩ aingĩ nĩ arũme magaga rĩa mũico Dan Wainaina ĩkĩire handsome boy atũthomere mohoro. Atia Ndũkamwĩre rĩngĩ rĩu. No gũtirĩ kĩndũ nĩtũmĩrĩria arũme nĩtũmĩrĩria arũme. Okay, ndũkamwĩre rĩngĩ rĩu nĩaigua. Niĩ reke ngwĩre okorwo he ũndũ ũngenagia ma nĩ hau kĩgia igaga airĩtu nĩ aingĩ nĩ arũme magaga nĩ nyonaga ona no ngagĩa kwa mũgwanja. Na nĩkĩ gĩtũmaga ngĩthaka rwĩmbo rũrũ he kaũndũ ikaraga kinya ngaigua kũrĩra. No reke ngwĩre pole ti wa mbere gũtigwo. Reke ngwĩre mũndũrũme wothe gĩbuku kĩu kĩa mũico nĩ agĩbundithie kwoma akaina. Dan Wainaina, get the handsome boys here. He give us some news at 4 p.m. Then we are to check out, you know. We are to check out, you know. Naguo mwathani tu Jesu Kristo andũ a Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrotũra na ithuĩ rĩu hingo ciothe tene na tene. Amen. Na thaa 10 na ĩhambĩrĩirwo nĩ ndagĩka 2. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petanza Technical College mũciari.